Thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nyahururu kũrĩ na wongerereku wa atumia aritũ arĩa makoretwo magĩkinyia kũherwo ciana kuo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene. No kũringana na Ngavana Joshua Irungu nĩ atĩ aingĩ a arwaru aya maumĩte thibitarĩ-inĩ na matũra mangĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ mariganĩtie kumanagia na ũgacĩru wa motungata marĩa marakinyanĩrio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Because of the crowd kana ni tondu wa catchment uko ni nene uhoro wa Thubukia, uhoro wa Ndaragwa constituency, uhoro wa Njororoko constituency, uhoro wa Baringo constituency na mwena uria ungi, koguo andu acio makaingiha na nikio riu thibitari itu iratuika overcrowded na nikio rona ni kurakinya twaumire maternity ward ya ciana ya itanda 38 na riu tukite ya 60 na bado no rona ni irathie almost to get to more than 100% occupancy. Tomuthi na babies 24 no kwihindithia nginya up to 50, that is almost double. So na governor itu ni ona uguo na that is also another major impact which it has made in terms of also theatre, reducing waiting time ya andu arĩa maranidi emergency theatre. Mataneti ĩno njerũ ni mataneti ina competition nene muno tondu andu marauma na irutia makauma kona ciothe makauma Baringo makauma Thubukia. Gũkĩrĩ ũguo augĩte kũrĩ na mũbango wa kwararamia thibitarĩ cia mũingĩ cia Ndindĩka, Rumuruti, Orujabet na ingĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu. No ithuĩ ta county nĩ tũgũkorwo tuki rather than increasing the capacity here ni tuko improve facility itu tuge na thieta kuria Ndindĩka kuria mwena wa Kinamba, ni tugo na thieta kuria Rumuruti na ni tuko tuki explore kuria Ramuria ni tondu wa kunyita the catchment ya kuria Gobet na nigetha tuhote gukorwo ni twa decongest Nyahururu na nigetha niwe ko igitake care ati gutiri hindi twengienda kuona ati kuri na atumia eri marakoma in one bed. We have given a baseline of 30 minutes. Gutiri mundu fatire guikara more than 30 minutes, decision ya miko gwiko emergency cesarean section. Aritie arĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ kũrĩa acereirie atumia arĩa maratanahĩirwo na tũkenge thigũkũ-inĩ ya mwaka mwerũ kũrĩa amatugĩte na iheo ngũrani. Gũkĩrĩ ũguo no ahinyĩrĩirie mũingĩ kũhĩmbĩria motungata ma thibitarĩ ithenya-inĩ rĩa kũherwo ciana mũciĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra motungata makinyanĩire. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.